kwa mwathani ndire moko-ini ma andu ndugetigire uria andu mangikura ndugetigire kuria andu mangiguthinaikaria magoikie ndukamakio ni miario ria mangiguikeria ya uru ya boiru na gukwaragania njata yaku e moko-ini ma Ngai ndire moko-ini ma mundu na nikio tuoka tondu njata-ini citu nikuo gwira irathimo citu. Good morning we kuria guothe uri we utanahota guthie kanitha we na we matatu-ini ugithie kanitha we na we wi kundu bururi wa kuraya kundu gutathiagwo kanitha riu ni tuoka nigetha tunyitanire nawe mundu witwo ndungata ya Ngai muturi wa muiru ma haha na tutongoria wega tutereba kiugo-ini kia mwathani na ithuĩ nĩ tuoka nigetha tukuingiria tabarĩra-inĩ ĩngĩ ya praise and worship tugoce mwathani tumukumia na tumwira ni wega maundu-ini mari mothe na ndirona timu yakwa ya praise and worship ni hariirie muno wega na igathagathaga wega kuma thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩhanda thaa 7 cia mĩaraho niĩ naniĩ njĩtagwo Simon Kamonde ĩrĩ thaa 4 na ndagĩka 17 nĩ kiumia kĩa mwe gĩa tarĩki 15 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2026. Karibu sana wĩ kũrĩa ũrĩ nyandĩkĩra kũrĩa gwa 2299 ndũmĩrĩri nguhĩ na tũrĩ Facebook twĩ live mwena wa Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ @Inoro FM, X nĩ @Inoro KE na YouTube nĩ Inoro FM na of course we have another WhatsApp channel itagwo Inoro FM. Karibu sana. Rwimbo rũrũ nĩ ngũkũnengereria tukĩrĩkĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha rũkwarĩrie we ũraigua ta njata yaku yakuirwo nĩ mũndũ rũkwarĩrie we ũraigua ta wathinĩkanire ngwĩre atĩ njata yaku ĩ moko-inĩ ma mwathani, njata yaku ĩ moko-inĩ ma Ngai ũcio wagwĩtire, ĩ moko-inĩ ma Ngai ũcio wakũmbire, ĩ moko-inĩ ma Ngai ũcio wakũrehire mũhuro wa riũa, atĩ njata yaku ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ na njata yaku ndĩgathinĩkana na njata yaku ndĩkaharaganio nĩ mũndũ. Arĩa meragwo njata yaku nĩ yakuirwo nĩ mamenya ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ ũcio wĩciragia akuire njata yaku, njata yaku ĩ moko-inĩ ma Ngai ũcio wakũrehire mũhuro wa riũa. Haleluya. Na tondu nĩ twambĩrĩria niĩ ngwenda kũnyita ũgeni andũ arĩa twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio and of course tũkwambĩrĩria na ladies nĩgetha mũhiki mũthaka, mũhiki wĩna kĩrũgamo kĩega, mũhiki ũrũgamĩte na njĩra njega ya ũhonokio, mũhiki wĩna mũrũgamo mwega wa gũthiĩ na mbere na thabarĩ ya mwĩhoko na thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ gwa baba, atũgeithie acoke atũintroducere andũ aya me nao. How are you beautiful lady? Hello. How are you? I'm fine, thank you. Long time nĩtũranĩtwo. Kabisa. Ehe. How have you been? Mimi nimekuwa poa. Well, you are away. Were you mistreated? Now, the thing about other people here in Inoro ni andu wega. Na ni andu megoro theru. Riu koguo tugiuga ni twa mistreatirwo. Don't be intimidated. Don't be intimidated because you see people having 4 eyes and others having muscles. Yeah. Don't be intimidated. You are here. Yeah, I'm here for you. Yes. Don't be intimidated by this man. Yeah. And that if you are mistreated in any way, call you very fast. Call me in the very fast. Yes. Ni njĩtagwo Teacher Beatrice na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na ningĩ nĩ ũndũ wa kũndũgia mwaka ũngĩ. Ĩni tanyitĩra happy birthday. Haya. Ũmũthĩ nĩ birthday yaku? Yesterday. Koguo ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake. Karibu sana. Na nĩ njũĩ nĩ ũtũkuĩire maũndũ mega, nĩ ndĩrakuona ũguo na ndĩrakuĩire maũndũ mega maingĩ. Koguo ingĩra andũ atĩrĩrĩ ona mangĩthi mwena wakwa wa Teacher Beatrice social media platforms rĩ to magũkĩnyona kũu nĩ megũkuona. God bless you so much. Amen. And welcome. Thank you. Tũrĩrĩkĩrĩria na mũndũ ũrĩa niĩ ngwenda no gũcagũra iria ngũcagũra arigie tũgeithie mũndũ gwĩtwo Josephat. Oh yes. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mwega wiki-inĩ ĩyo na kũrĩ mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra atĩ gĩthũngũ kĩu mwaria rĩ egũcirĩgia nĩ AI. Nĩ mwaria gĩthũngũ nĩgũkĩhitha ndĩkĩhithaga. We were Englishing. Yes. Nĩgũkĩhithania ndĩkĩhithaga by the way. Rĩu wiki yakwa rĩ ĩrakorirwo ĩna maũndũ maingĩ tondũ ta kũrĩa gwitũ mũciĩ rĩ maitũ witũ mũnini arakorirwo akĩhurũka etagwo Eunice. Yes, na nĩ maitũ nĩ mwarĩ magĩtũrerete gakorwo na connection nene mũno nake na twĩta family ya Gacoki tũrĩigua tũgĩcakaya na ngamenyithio tukamũhurũkia mũthenya wa Friday kũrĩa kĩa mũruga kariki-inĩ. Rĩu ũndũ ingiuga nĩ kwĩra andũ aitũ othe
ona makiria yajirire na ciana ciake Cyrus Mwai Jacqueline Ann ona Yvonne ona baba wao etagwo Kinyua ndimere meumiririe Ngai niekite uria aronire ari wega riu tuge thayo utuike wa gucera thiini wa itura riu rito na andu no maracemania kuu gwitu mucii mehaririini macio na mahoya Nijue ni undu muthuri uyu ni muhoire na ni tukwambiriria show tondu ona maundu-ini mari mothe ni wega kwambiriria na mahoya nijue ni ekuhoera family yanyu na muhoere thayo kwi mwathani na and of course na ithuĩ ta team ni tugukorwo twi mwena ucio muno na Ngai witu amuhe thayo ni tuĩ what happens whenever there is a ni hoka gikuo kingira mucii ona kana mundu ucio ni mukuru atia kana mundu ucio family-ini handu haraihu atia gikorwo ni tuhutagio ni ikuũ cia arata na andu tutari rurira rumwe I know ni kuri na ruo na ni kuri na gap mwena ucio no ni tukuhoya Ngai ahe thayo family yanyu na uria hurukite Ngai aromuhe kihuruko gitathiraga. How are you, my brother? I am good. You're good? Good morning. Good morning. How are you doing? I'm doing great. Juja Farm, we are blessed. We are. Do you have flooding? No, we don't have flooding there. Our drainages are done very well. Oh. Farafara ganemara huwe. Farafara nidonete farafara Thika Road mai kora hamagaru ngi muno no ni wega at least wenda kuga ni kwega ndacoka wacoka heno ndungiaria uge ni kwega ririkane wone andu mekuona ta wi sawa by the way wahota kuga uguo Koimburi wa Juja ecirie gwi sawa ni kwega mwire Koimburi kundu kuu ti kwega ni kurenda drainage mheshimiwa Koimburi kundu kuu ni gurabatara drainage na muceke Godfrey mamenyo ria andu mwanja mwireri andu maragura tutoru mwireri na tutaru ona ngari akire swimming ndirakimitwara swimming migurire swimming costume niguo egeko karibu sana ndikwenda ndeta nyingi muthe ni toka ndina thayo nguite arata kwa ndoka ndina thayo no horeri na niĩ ndĩ haha nĩgetha nderebe na waya nĩ megũtũihũrĩra cia kĩroho arabcina nĩ mokĩte me very powerful andũ ndamakora makĩharĩria wega nĩ tondũ nĩ moĩ mũthikĩrĩria nĩ ũrabatara kuongererwo hinya kũgerera nyĩmbo nĩ ũrabatara kuongererwo hinya kũgerera kiugo and I know they are very prepared. In the meantime rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa wa kĩnanda nĩgetha tũgerie nĩgetha ndiĩ kana kwambĩrĩria na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. God bless you. Let's go.
mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene ĩni mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene Kiagado mayo aria tene kunewi bete ugaturuta muro mwe wa yuku we mwega baba utire gayo byona ko uhana tawe mawiko maku ne maira bimo nyinge tha cia kwitũra Ngai tene na tene ĩni mawiko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene nyonagio eno aria mathoire kinyageria wega waku Jehova we mwega baba utire ngayo byona ko uhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene ĩni mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene Nagado nikire jaine shukuru shana robo yeshokia gado are twaria kugi wakune wa tene na tene mwega baba utire gayo byona ko uhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene ĩni mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene ĩni mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene ĩni Kishokia gado ukayo aria nene kune uibute ugaturuta muro mwine wa gikuo we mwega baba utire gayo byona ko uhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene ĩni mawiko maku ni mairathimo nyingĩ tha cia kwitũra Ngai tene na tene we mwega baba utire gayo byona ko uhana
tawe maweko maku nemairathimo nyingĩ cia kwĩtũraga tene na tene maweko maku nemairathimo nyingĩ cia kwĩtũraga tene na tene maweko maku nemairathimo nyingĩ cia kwĩtũraga tene na tene. Oguo niguo turetikirania na tukauga Ngai witu ati mawiko maku ni mega tene na tene na gutire Ngai ungi ungiringithanio nawe. Nikio twakuhe ugoci riri na giteo kiroko kiega kia umuthi. Mwathani amukira ugoci kuma ngoro-ini citu. Ngoro citu ni ngenu Ngai witu ni tondu wa uria twikire Mwathani. Ni thengio ni tondu wa gututugana utugi waku wa magegania Ngai ugatuhe kirathimo ona kia kwarahuka muthenya uyu wa umuthi kuona muthenya uyu wa umuthi ni kiama kinene Ngai witu turingeire. We know it has taken your hand, oh God, for us to be alive and for us to be here. Nikio turagucokeria ngatho na tukauga maweko maku ni mega tene na tene. Ngai witu ni twoka kuri we Mwathani tugithaithanirira ngoro citu Ngai witu. Mwathani itikira gutwika wega itikira gututugana utugi waku wa magegania. Thiĩ na mbere na tugutugitira Ngai witu Mwathani utore utunyitireire. Thengio Ngai ona ni tondu wa kirathimo tuhete kia mbura. Ni turagucokeria ngatho ni tondu ni kuromite ihinda iraihu Jehova Ngai. No ende Mwathani uretikira tu tuyonere kirathimo giki. Ngai witu kiria tungihoya ni ati uthie na mbere na gutugitira Mwathani no tuhe mbura ya kirathimo. Mbura itari ya kunina andu aku Jehova Ngai mwega. Mbura yako ya kimera Jehova Ngai. Mbura ya kirathimo ati Mwathani ithuothe ni Mwathani ni tugukenerera undu uyu Jehova Ngai. Ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwagiriru. Amukira ugoci kuma ngoro-ini citu Ngai. Ona ni tondu wa ari uhete ugima ithu uhete ugima wa mwiri Jehova Ngai witu. Ona ari arwaru no turagucokeria ngatho ni tondu wa Mwathani tondu ni tuwi Ngai witu wigocithagio gika wega no gika uru. Mwathani othe twameterio honio waku Ngai wigocithie Mwathani wiyonanie ati wi hinya thuru guoko gwaku kuohonio Mwathani. Macerere aria maratuthikiriria me mathibitari-ini Ngai witu aria maratuthikiriria me na ruo micii-ini yao Jehova Ngai ona maririkane no meke wega Ngai witu. Mwathani ni turagucokeria ngatho tondu ni turamenya wega ati maundu mothe mekikaga kwa wega kuri ithue tugwitikitie na ni tuwe Mwathani ati ni ugututwara wega ni ugutukinyia na thayo Jehova Ngai witu na ni uguthie na mbere na gututugana utugi waku wa magegania Ngai witu. Mwathani ni turagutia ona ni tondu Jehova Ngai waria maratuthikiriria Ngai witu meja ya bururi uyu witu Mwathani ni turahoya kirathimo kiao Jehova Ngai mwega. Mwathani meke wega matuge no gitagire family ciao Jehova Ngai acio maumagarire nigetha mathie magecaririe wega Ngai witu. Mwathani twahoya turi magitarite Jehova Ngai mwega. Ni tui mabururi mogeni ni makoragwo no ritu Ngai witu no ni tui Ngai witu acio mathiete kuo ni ukumathara na ni ukrimekaga wega hindi ciothe Jehova Ngai witu. Ni twaririkana na aria matigitwo ni endwa ao tukiririkana family ya Josephat Macharia Mwathani hamwe na aria angi othe mena ruo Jehova Ngai rwa gutigwo ni endwa ao. Mwathani thie na mbere na kuma hinya Jehova Ngai witu we wikagira nguraro no kahonia Ngai witu nawe twehokera miturire ya andu aciothe Jehova Ngai honia ngoro ciao meke wega Mwathani. Thie na mbere na kumomiriria Jehova Ngai wega thie na mbere na kumanyitirira ati ona maundu maria mothe marabatarania kana ni mbeca Mwathani cirabatarania ni tondu wa mihang'o yo Ngai witu twahoya tuike wa kumahe Jehova Ngai witu. Thengio Ngai ni tondu we Ngai muigwatha we Ngai turiragira no ngetika Ngai witu itikira tu gutweka wega no turathime na kirathimo giaku o kiugite mago ni thutha ni kihakana ona maithori Ngai witu itikira gutweka wega thiini wa shuno ya praise and worship. Ona nturagucokeria ngatho ni tondu wa Inoro FM gukorwo mena program teno Ngai witu haria haha hatiri undu ngitiga gukugwaca na guguthathaiya Ngai witu. Mwathani thie na mbere na guturathima na kirathimo giaku itikira kurathima mitambo ino ya Inoro FM Jehova Ngai witu nigetha tuture
tuonete wega haha na ithui waturathimira ho Jehova Ngai no turiukaga na tukarahashia maciaku mwathani thie na mbere na gutwika wega ni tondu mutugo waku ni gwika andu aku wega ni twaneana cwino mbere yaku Jehova Ngai witu korwo wikiambiriria gitagati gwatwo na kirikiriro twika Ngai mwega thiine wa cwino Jehova Ngai onania hinya waku mwathani wothe ukunyitanira na ithui nigetha tukugocia na tuguthathaie reke o mundu egwatire kirathimo kiria gigiake onaria maratuthikiriria magithie na njira Ngai witu naria maratuthikiriria makihariria guthie makanitha-ini kana nyumba cia ihoero Ngai witu othe tweneana kuri we Ngai twike wega no turathime nigetha mwathani tuture turahaga wega waku twahoya twitikitie thiini wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu amen. Rimuthikiriria ni twakora riu niguthie riu muno tugoca mwathani tumukumia na tumucokerie ngatho ni twambiriria wega Dr. Hook, karibu sana. DK1 Msobe na kuona sana. Kariuki Msobe wa Gathabe kutoka Kenya. God bless you so much. Ona korodia na hikia daule wedaga dawodaga ingewagweta tukana girere kana ohibere dio waku negodo kanyone menyane dashaku iginyetie hau niginyeta terera na matiroke Jehova na direra ekitei terera na matiroka Jehova na direra terera na matiroka Jehova na direra ekitei dagwa Mwana kidhita wa Mwiga Kerwa Ruben ya kutoka Paramsori. God bless you so much. Kapara Senior kutoka Gatana. God bless you so much. No kionde Kogigi nyanama Nayama gigi nyanaga Makawe watera Matora gamera
Madara itomode Tanto terere no tadero Na yegesha nyige Matereda Matereda Na matiruka Jabane dira herera Niki Matereda Matereda Na matiruka Jabane dira herera Matereda Na matiruka Jabane dira herera Niki Matereda Na matiruka Jabane dira herera Niki Taredagwa Sarai, karibu sana. Arajira Gaidia Present Worship Team. Senior Sergeant Patrick Muigai Kamau, God bless you so much from Makutano Police Station. Korea mwana wa Tharaka Nithi, God bless you so much and karibu sana. Dashangaisha neketo mudara faine Tura ganyo nugoda andwa kemone Mugambo wake na gwore unyakwanirira Kera gandwa kemasho kekuriwe Dashangaisha neketo mudara faine Tura ganyo nugoda andwa kemone Mugambo wake na gwore unyakwanirira Ukere gando ke masho ke kurire Ryoye takono ko shine kwemena Na kyono rege todingu na kenyara Ryoye dola moyo wake na uidara Aono ke mitino ya moyo yu Ryoye takono ko shine kwemena Na kyono rege todingu na kenyara Karisa Maziwa, God bless you so much. Karibu sana. Recha Giga na kuona sana. Beti wambo yeto wasarimia sana. Kanyere kuma mudhuru wako, God bless you so much. Kure gando marega tenjira shiake Maka mwagira hando Goro ina shiao Makena giro kubwata Garetwa ryake Ate kwenda kuhingia madhani make Nikure gando marege tenjira shiake Maka mwagira hando Goro ina shiao Makena giro kubwata Garetwa ryake Ate kwenda kuhingia madhani make Teko noto shene kwemena Na kiono negete obingu na kenyara Urewenda la moyo wake na uhivaga Auono kemetino ya moyo yo Nemo teko noto shene kwemena Na kiono negete obingu na kenyara Urewenda la moyo wake na uhivaga Aono kimitino ya moyo Jadi mana kuona sana from Flyover. Davis Katimoto anakuona sana, God bless you so much from Facebook. Shumogyo ngetiga irio medhaina Hangire daya kekeara takatakaine
Wandu wakwa mekite makandirika makerehere mitino ona gikuo Nucio muyo getiga irio megaine Hangire daya kekea takatakaine Wandu wakwa mekite makandirika makerehere mitino ona gikuo Tekonoka shinekomena Nakioro egetua bingu akenyarara Yadaga moyo akenya ohidaga Aono kemetilo ya moyo Lorega tekonoka shinekomena Nakioro egetua bingu akenyarara Yadaga moyo akenya ohidaga Kemetino ya moyo Alex Wajami Bishori gaizeka sana karibu sana Risco mbaba kwa mwana God bless you so much Gada ya Kenya gatena kuona sana Joki Murege Mudogo Testa Dua tena kuona sana Mr. Mana tena kuona sana God bless you so much Gige Wasorai God bless you Musa Joka, God bless you so much pia Wanaita koengo gutwa morata wakwa Kuhidorerie hideno ena mwenyaka Utongore otafuthaga nyora kinji Ayothe merira maka enjeka Wanaita koengo gutwa morata wakwa Kuhidorerie hideno ena mwenyaka Utongore otafuthaga nyora kinji Ayothe merira maka enjeka Tekonoka shinekomena Nakioro egetua bingu akenyarara Yadaga moyo akenya ohidaga Aono kemetino ya moyo Tekonoka shinekomena Nakioro egetua bingu akenyarara Yadaga moyo akenya ohidaga Aono kemetino ya moyo Yego Tekonoka shinekomena Nakioro egetua bingu akenyarara Yadaga moyo akenya ohidaga Aono kemetino ya moyo Tekonoka shinekomena Nakioro egetua bingu akenyarara Yadaga moyo akenya ohidaga Aono kemetino ya moyo Tatarosa kana nyina wa magwe haria 87 geithika muno Ariothe akamone bari akamata salimikeni sana ndwakara tũrenda muona mũtongoretio nĩ Gatama wa Kuria Karibuni sana Recha Jaga from Iraq Dada Riria nuga sana ndako na matulitika yuaduho Mbogo testa karajara ile wa Cairo John C Chego mama Kadaraji Hata wana kuona sana God bless you so much David Karaja God bless you David Karaja God bless you so much karibu sana Datuire Tanzania wa Erika Goya Nairobi Nigongo Gaida Dosia kwa Senyora Nasio Ikatoria Kayoro Kangera Ibe Ibenate Kikiri Ganero Oshoka Wadiri Kaneire Kugane Wega Emmanueli Wagai Neodiri Kanete Egeonye Dashoka Kugane Wega Kikiri Ganero Oshoka Wadiri Kaneire Kugane Wega Emmanueli Wagai Neodiri
ndirikanite nikio niendacoka kuga nĩ wega magaitha na marĩa ndanathaithana okienda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩa waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niendacoka kuga nĩ wega niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niendacoka kuga nĩ wega God bless you so much from Kamakiza. Nakwagaria goko. Kunyoro kuite, ngodio kuite. Natwikite boka nainera penina. Natire danoga, negoko maga. Awete ovachire, wakedirikana. Ikiriganero, kosoka. Wadirikanire, kugane wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niendacoka kuga nĩ wega niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niendacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũhingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina natire ndanoga nĩgũkũmaga nawe Jehova njire ũngĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niendacoka kuga nĩ wega Hallelujah Dona Gadaya Kirinyaga Another to beat you happy birthday Thank you Asante God bless you so much Wajiro pia nakuona sana Ikinduru sana wapi Gadaya Kirinyaga God bless you so much Kudawa Masaria God bless you so much Gituga no gito ya kwana baba Nagetiretwa kigete shiro Haha nehori wakwa unire Netheko yakwa ya ilira hado Gituga no gito ya kwana baba Nagetiretwa kigete shiro Haha nehori wakwa unire Netheko yakwa ya ilira hado Igeriganero Oshoka Wadirikanire Kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niendacoka kuga nĩ wega Igeriganero Gũcoka Wadirikanire Kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niendacoka kuga nĩ wega Hallelujah. Wapi nduru ya Yesu wewe? Oka. Inoko. Oka. Oka. Twende chini. Twende. Twende. Woo. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa hũtu mũhumbanĩ riri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niendacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai
neo ndirikanite nikio nie ndacoka kuga niwe ndoiganie ndingiriganirwo gucoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Peter Wambo inakuona sana, God bless you so much. John the Mister, God bless you. Saimoto anakuona. Ashiro from Thika, God bless you so much. Mwigai Doto anakuona sana. J Hydro, God bless you. Aha. Hallelujah. Shari Nesi anakuona sana. Roja Wanyamata anakuona from Facebook, God bless you so much. Nigakuire korotene tiga deteke etie nigona wega wagai porori wada memoyo hey nigakuire korotene tiga deteke etie nigona wega wagai porori wada memoyo Guru yako yakena nekome ate hare hare ena mweho ena mweho utumaga menye wega utumwega ni ogwekeka kafagoro ena mwihoko kuiga mwihoko hariwe utumaga menye wega utumwega ni ogwekeka kafagoro ena mwihoko koro ya kuega kena nekomega ate hariwe Hallelujah. Gaivito. Kamokelira na kore komuthi. Rĩmbo rĩu tũgũcoka narua gwĩciria. Oh my God. Nginya tũtiramenya itharĩkĩrwo. Aya. Ũrĩa gũcikire. Gũkũ nĩ kwagĩrire na gũtirĩ ũndũ mwega ta kwambĩrĩria na Ngai. Because kuma hau rĩu roho nĩwe ũthamakaga. And I've had the presence. Niĩ nĩ feel the presence of the Lord. Amina. Na nĩ ndaigua ti itherũ rĩu gũkũ ona mũndũ ũrĩa ũtanahota gũthiĩ kanitha andũ arĩa me Gulf kũrĩa gũtahurũkagwo mũthenya ta wa ũmũthĩ they are feeling like they are now in the presence of the Lord. Na nĩ ndaigua inyuĩ na inyuĩ nĩ mũkire mwĩharĩirie na ngona tũtanahoya rũtha nĩ mũkũhoete rĩngĩ. Hey, God bless you so much. Nĩ wĩra wa Jehova. Koguo Ngai nĩwe mũtũtwari. Nĩ mũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mbũmbũ na we ngeithĩria andũ erĩ mũndũ gwĩtwo John Praiser onokorwo nĩ Facebook mwena waku nake mũndũ gwĩtwo Teacher Bitre geithie mũndũ ũmwe. Ndĩrona Choba wa Kagio, ngona Ben Rasta, ngona John Murai, ngona Abigail Wanjiru, ngona Mzee Lining, ngona John Murani na ngona mũndũ gwĩtwo Roja Wanyama. Mithamo nĩ ndakuona acio othe me my Facebook page. Mũndũ gwĩtwo Macharia Yes, kũrĩa Ibrahimu Facebook Josephat Macharia. Andũ nĩ ingĩ biũ, ngona Albert Kirito, ngona Wanjiru Maina, Monica Mamswini, Caroline Mremboshi, ndona Tabi Dongo, ndona mũndũ gwĩtwo Choba wa Kagio, Gathea Kinyagoro rĩngĩ Kamau DK. Siria tũgĩcoka ũguo rĩ. Ningĩ nĩtũkorwo tũkĩmatambũra. So God bless you so much. Rĩtũ kwamba gũthiĩ metha-inĩ ya mohoro mũthikĩrĩria na ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ tũroka nĩgetha tũkũihũrĩra cia kĩroho nĩ tondũ mũthĩ nĩ tũraigua twĩna mwathani kũndũ gũkũ ndũkehere mĩtambo-inĩ tũkiuma metha-inĩ ya mohoro ndagĩka nyini nĩ tũracokera nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca na kwĩra mwathani nĩ wega ũguo wĩ harĩa hothe ũrĩkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku na request yaku kũrĩa gwa 2989 arĩa me mwena wa Facebook mwena ũcio naguo ũkorwo ũgĩtũtũmĩra request yaku na ithuĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmĩrora arĩa nao me mwena wa YouTube nao makorwo magĩtũma but in the meantime twambe tũthiĩ
metha-inĩ ya mohoro na Ng'awa Njoroge nĩ tũracokereria. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũrimũ wa higo nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩhatagĩrĩria mũrwaru kĩmbeca thabarĩ-inĩ ya gũthambio thakame. Mũrwaru wa higo ahũthagĩra makĩria ma ciringi 15,000 ro mweri gũthambio thakame hamwe na kũgũra ndawa, na aingĩ ao makoretwo makĩhocia mwĩhoko wao harĩ kandi ya ũrigitani ya thirikari ya SHA nĩguo gwĩtiria thogora wa igũrũ wa kũrigita mũrimũ ũcio. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ agomanĩte na arwaru erĩ a mũrimũ wa higo na gũtocorera mbica ya thabarĩ na ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Taũni-inĩ ya Keno, thibitarĩ-inĩ wa gũthambĩrio thakame wa Africa Dialysis Center, turacemania na mwarimũ James Macharia kuma Muli Farm mũhaka-inĩ wa Murang'a na Machakos wodi-inĩ ya Kabiti, ũrĩa ũkoretwo agĩũka gũkũ maita merĩ o kiumia gũthambio thakame kuma o mwaka-inĩ wa 2024, aha agĩtũtarĩria thabarĩ ĩrĩa ahĩtũkĩire. Ndonire magũrũ makwa mambĩrĩirie kũimba na ngaiguaga gĩthũri gĩakwa nĩ ta kĩna heho, na ngĩcoka ngaremagwo nĩ kũrĩa. Maumĩrĩra monanirie atĩ ndĩna maĩ gĩthũri, na magĩcoka makĩonania kidney ciakwa nĩ ivĩrĩte, na magĩcoka makĩonania ngoro yakwa ĩna walls imwe nene gũkĩra iria ingĩ. Maũndũ macio marehagwo nĩ pressure gũkorwo nene thĩinĩ wa mwĩrĩ. Haha ndagĩtarĩ Jeremia Karanja na atungati a arwaru nao magĩtũgereria ũrĩa ũthambia wa thakame ũtabanagio, na oho nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria higo kũremwo nĩ wĩra na ũrĩa mũndũ angĩgitĩra. Atangĩkorwo nĩ mũrwaru woka rita rĩa mbere mathaa nĩ mana, no angĩkorwo nĩ mũrwaru woka rita rĩa mbere nĩ makoragwo mandĩkĩirwo tũkwambĩrĩria na mathaa merĩ tũthiĩ tuongereire matatũ nginya tukinye hau he mana. Thakame ĩrakorwo ĩkiuma thĩinĩ wa mũrwaru ĩkaingĩra macini-inĩ ĩgĩcokaga, na hau niho gĩko kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa thakame kana kĩrĩa kĩmwe na wa igũrũ kĩrarutwo. Twambĩrĩirie na arwaru ta atatũ ũguo, no ũmũthĩ ũyũ thutha wa kahinda kau nĩ tũkinyĩtie arwaru 30 na kĩndũ arĩa tũtungataga o kiumia. Kuma hau tũgatuĩkania nginya itũũra-inĩ rĩa Gĩkĩngĩ Gatanga, mũciĩ kwa mwanake ti Kennedy Karanja kana Ken the Warrior ũrĩa weheire rĩtwa rĩu kumana na nditi ya gũkorwo omĩrĩirie gũthambio thakame mĩaka 9, no mĩaka 2 mĩthiru akĩhota kũheo higo nĩ mũrũ wa nyina, na ũguo rĩu ndathiaga gũthambio thakame, no nĩ ahũthagĩra ndawa nyingĩ cia gũtigĩrĩra higo ĩyo aheirwo nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Brother yakwa thaa ici ndĩna higo 3, haha nĩho ndekĩrĩirwo haha ũguo ngĩrora nĩho ndekĩrĩirwo higo. Ndekĩrwo higo kahinda kau kwa mĩaka 2, nyuĩte ndawa ikũnia igima, na ici no cio iria imwe mũrona hũthĩrĩte ici. No mũhaka higo ĩ-maintainwo nĩ ndawa na gũthiĩ check up ũthiaga harĩ mĩeri 3, no angĩkorwo nĩ emergency gũtirĩ hĩndĩ itangĩthiĩ. Hũthagĩra ndawa cia ngiri 18 o mweri, na itarĩ nacio rĩu thiaga kũrĩ arata akwa makandeithia ngahota gũthiĩ gũcigũra. Na hihi aya erĩ Macharia na Karanja nĩ marũgamagĩrĩrwo nĩ kandi ya thirikari ya ũrigiti ya SHA. Dialysis maita merĩ kiumia, koguo nĩ maita maigana 8, na SHA nĩ ĩrĩhaga. Check up nĩ hũthagĩra ngiri 7 citekũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA, icio nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra, na consultation fee nĩ ithuĩ twĩrũgamagĩrĩra ngiri 1,500. Nacio ndawa rĩmwe nĩ ciũkaga na rĩmwe cikaga, rĩmwe no ciage nginya mĩeri 2 mĩeri 3, rĩmwe cioka tũkarũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph
wa cira. Mĩrimũ ya mahĩndĩ, mũmero, matũ, maitho na maniũrũ ĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩria mũingĩ mwena wa Kinangop kũrĩa Nyandarua. Ũhoro ũyũ ũrahithũkirio hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũratabanĩirio mwena wa Njabini kũrĩa Kinangop kaunti-inĩ ĩyo, na mũtabarĩri wa mĩhang'o ĩyo Martha Njeri nĩorĩtie thirikari ya gĩcigo kĩu gũkorwo na ataaramu a mĩrimũ ĩyo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mwena ũcio nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna macio ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Makumi ma mũingĩ kuma matũra matiganĩte mwena wa Kinangop magomanĩte thibitarĩ-inĩ wa Njabini nĩguo kwamũkĩra motungata matarĩ marĩhi ma ũrigitani wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Hakwa initiative ĩno nĩyo ndehete na Martha Kimani Foundation na thibitarĩ ya Maya nĩ gũkorwo nĩ ndehete medical camp nyingĩ ũguo na ngona andũ mena mathĩna ma mwĩrĩ, ngona nĩ wega njikare o ngĩrehaga o ihinda kwa ihinda, andũ nĩ maumĩrĩte mũno, tondũ maumĩrĩte andũ ta 300. Ũmũthĩ andũ marathimwo mũrimũ wa maitho, matũ, maniũrũ, mĩmero, mahĩndĩ na mũthiori. Ona ningĩ mũndũ wĩna mũrimũ ũngĩ o wothe nĩarathimwo akagaidwo on what to do. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Njabini augĩte he bata mũingĩ gũcerera mathibitarĩ nĩguo gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte, amu aingĩ marathiĩ kũmatha ũrigiti rĩrĩa mĩrimũ ĩhĩrĩirie. Mathĩna ma maitho maingĩ nĩ marehagwo nĩ thĩna wa mũrimũ wa cukari na thakame gũteng'era, na ningĩ nĩ yumanaga na mĩrĩre ĩtakinyanĩire, na no himize kuma airĩtu kuma mĩaka 19 kwambata ũguo nginya mĩaka 100 tũtĩkĩre gũthimwo mũrimũ wa kanca ya mũromo wa nyũngũ, na nĩgetha tũgerie kũ-detect mũrimũ ũyũ tene, na wa detectwo tene nĩ ũhotekaga gũthondekeka. Oho mũtabania wa mĩhang'o ĩno akinyĩrĩirie arĩa mekuonekana marabatara ũteithio makĩria nĩ mekũhũrwo njeki na njĩra ĩtiganĩte nĩguo kuona nĩ marigitwo na njĩra ĩgwete. Mũbango ũyũ wa SHA ko nĩ ĩraruta wĩra, ĩrutĩre andũ wĩra wega nĩgetha andũ aitũ matuĩke a gũteithĩka na andũ aitũ matuĩke a gũkena, tondũ ndĩrarũgama gĩtĩ nĩ thiĩte ũguo ngonanga akora andũ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũrimũ. Arĩa magunĩkĩte na motungata macio maugĩte nĩ ikinya rĩa bata na rĩna ũguni mũnene. Thirikari nene mena mathĩna maingĩ nĩ maratwarwo nĩ ũndũ ũcio magathiĩ gũthĩnjwo arĩa mena njĩreri, na ũhoro ũcio watuĩka nĩ wa tũhũ, no tũgĩcokerie nĩ ũndũ ũcio Martha ngatho nĩ ũndũ wa service ĩyo akoretwo agĩtũrehera. Gĩambĩrĩirie na kanyamũ kamwe rĩu spreadĩte ũthiũ wothe, no rĩu thutha wa gũka gũkũ nĩ ndona kĩhonia tondũ nĩnderwo thĩna wako. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrĩmi, hũthĩra Agvanta 500SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. Mũrĩmi, Eurochem mena Jerusalem 17 ĩno nĩ folio fertilizer ĩna NPK ya 17-17-17. Oho mena Caretaker Duo ĩno nĩ fungicide tukanĩtio dawa igĩrĩ. Caretaker Duo ĩgitagĩra na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa njerũ ĩtagwo Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380SC ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Oho mena Edmond Gold ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on trash cans za shabiki. Ndio,
Utawala skies with as low as 1 shilling. Yani Bob, sililetia ukiende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza Jet X na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Inoro. Kena ne kumenya ate arewe ena mwiho arewe ena mwiho Igwa muga po kwa gai Itomi noe motugi Nege dati kage mwiho
Lydia ni bashani ndirakwena sana. Kwena register nene muno ya praise and worship. Matogoratia ni George Josto, Recho Jega John Shikegwa mama Kataraji. Baba Jawa tana kuona sana nyina wa Brian Sakaraja wa Riro kwa Kairo. Piozi Jaro wage Turo Darren Key. Suwa kuria kamo John wa Trench Kota. Ale Shiwa yenya tana kuona sana Rogers Wanyama. God bless you Steve Chacha. Nitererireria kuona Jehova ucio tuirenie andu ereire muthamaki munene Ngai wito haleluya itasikika mbinguni. Nitererireria kuona Jehova ucio tuirenie andu ereire muthamaki munene Ngai wito haleluya itasikika mbinguni. Gikeno kiigoro ndirirageria thumbe cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Ngai witũ haleluya itasikika mbinguni. Gikeno kiigoro ndirirageria thumbe cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni. Mudo wetu Sambo inakuona sana. Heren Jogo ta inakuona sana. Gada ya Kirinyaga, God bless you so much. Shikoga Kera Super Girl, God bless you so much. John Wafagari ta inakuona sana. Kike wa Soraya ta inakuona sana. Nitererireria kuona Jehova ucio tuirenie andu ereire muthamaki munene Ngai witũ haleluya itasikika mbinguni. Nitererireria kuona Jehova ucio tuirenie andu ereire muthamaki munene Ngai witũ haleluya itasikika mbinguni. Gikeno kiigoro ndirirageria thumbe cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni. Gikeno kiigoro ndirirageria thumbe cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni. Haleluya. Shaitani kukwĩra atĩ kwĩhĩndĩ maruo marĩa mothe ũrehaga magagũcokerera we ngoma ũikio mwaki-inĩ wa tene na tene. Shaitani kukwĩra atĩ kwĩhĩndĩ maruo marĩa mothe ũrehaga magagũcokerera we ngoma ũikio mwaki-inĩ wa tene na tene. Gikeno kĩigũrũ ndĩriragĩria thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni. Gikeno kĩigũrũ ndĩriragĩria thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni. Impress anasema leo psych mko nayo sana. Asante. You gonna need to body demand. Ni energy. Hi. Mwehomererie magerio moka ite muikare thĩinĩ wa Jehova gũtirĩ kĩndũ
kendo nake inywe mukang'ania Mugai witũ nĩ amwendete mwĩyũmĩrĩrie magerio mothe hĩndĩ mũikare thĩinĩ wa Jehova gũtirĩ kendo nake inywe mukang'ania Mugai nĩ amwendete gĩkeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni gĩkeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni Madhuri tikoigi wadu John Watranchi kotiga idhika sana Kagenyi mare kuma karagita God bless you Etikio nene gomuririkania Muikarange Jesu mutikenyenyio Hakuhe gũcoka Mũthamaki tokaga gĩkeno kĩa matu-inĩ Etikio nene gomuririkania Muikarange Jesu mutikenyenyio Hakuhe gũcoka Mũthamaki tokaga gĩkeno kĩa matu-inĩ Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikika mbinguni Mundu gwitwa Shiro from Thika na niambia niwasalimie sana, salimika sana Shiro, God bless you. Itiba boigire tukadiga no gĩcoko kiuga ndũkadirika ona ndothe magĩtuĩkania maheni wendo hana mũndũ ndũendanagia norĩa wothe woiga nĩ ũhingagia Ngai na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku na ningĩ ũgũtũũra wĩ gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandĩra ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha ndingĩenda gũtũũrwo na gatha gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandĩra ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe Mundu gwitwa Olivia Kevasa salimika sana gatha ya Kenya gatana kuona sana guko no kigosha na Mr. Bush ni shiko gakere super girl. God bless you so much. Dano natawadire onada naigua Ngai ũtanyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga ti wĩra nĩ wendo tũrĩ wa tũhũ no kiugo kiugaga nĩ ũrehaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhikie Ngai rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhikie gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandĩra ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe
ndingĩenda gũtũũra na gathaka gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandigana ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gathaka ndingĩenda gũtũũra na gathaka mwe. Mũndũ gwĩtwo Ndegwa kana itha wa Gĩthĩnji, God bless you so much. Engineer Ndegwa from Wĩteithie, God bless you. Akĩrĩ ũguo no kũgweterera, no kũthiĩ na mbere na gũgũtungata, no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rua ũngirie maithori Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Ndũkareke njeterere, gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandigana ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gathaka ndingĩenda gũtũũra na gathaka gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandigana ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gathaka ndingĩenda gũtũũra na gathaka mwe. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rua ũngirie gĩconoko, ũkana rua ũngirie maithori, thakarĩria mũtũũrĩre wakwa Ngai, ndũkareke njeterere, ndũkareke njeterere, ndũkareke Ngai, ndũkareke njeterere, ndũkareke njeterere, ndũkareke Ngai, ndũkareke njeterere. Yohana rua ũthegerie gĩcono, ũkana rua ũngirie, thakarĩria mũtũũrĩre, ndũkareke njeterere, ndũkareke njeterere, ndũkareke Ngai, ndũkareke njeterere. Yohana rua ũthegerie gĩcono, Yohana rua ũthegerie gĩcono, ndũkareke njeterere, ndũkareke njeterere, ndũkareke njeterere, ndũkareke njeterere mũno. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mudugwetwa wa Mwangi mwana wa utawala wa Mwangi wa Mitwe. God bless you so much. Ndirakuigwa we mitambo-ini wa Mwangi wa Mitwe wa Mitwe. Kama ndodo izitagwo Mwangi. Iya witagwo Mwangi. Nikio mutwa mumu. Tumie. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Munyinya wa Mwaikuma kule Kirinyaga Kandieri, pokea salamu, nimekuona. John Kinyozi kuma Juja Farm, asante sana. Rugate, nimesalimiwa na wateja wangu pamoja na workmates wangu kama Fred Musa, wanasema tuchezee wimbo wako mpya. Basi niko na wimbo mpya tutachezewa. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Monica Watere, thank you so much. Jeroge, ereto Jeroge u. Mwari wange shoke, thank you very much. Motogweto, Jeroge Kaimenyi, God bless Mechanic Dheka, asante sana. Thank you very much. Marurumo, Marurumo. Nituikarete miaka mĩingĩ, ona gĩa kũrĩa nakĩo tũtikĩrĩ, ona gĩa kũnyua nakĩo tũtikĩrĩ. Tũgwĩka atĩa nĩguo tũtigakue, Ngai twĩkĩre mũrurumo. Rũcitũcio igũikĩinaine, Ngai twĩkĩre mũrurumo. Rũcitũcio igũikĩinaine. Mũrurumo, mũrurumo, mũrurumo.
matharaita manene kuonania ũrĩa wewe hinya mũingĩ nĩ amu we wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine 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 Nĩtũmenyete arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe magakĩhotwo twagĩkũhoya mũrũthi wa Juda tũtongorie thũ citũ cigwe ikinaine eni nĩtũmenyete arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe magakĩhotwo twagĩkũhoya mũrũthi wa Juda tũtongorie thũ citũ cigwe ikinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine eni Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine eni nĩtwarega gwĩtanagio na kĩeha tũninere ruo na mĩtangĩko acio monaga Ngai watũtigire makiumbũre ũhoro wa wĩira waku eni nĩtwarega gwĩtanagio na kĩeha tũninere ruo na mĩtangĩko acio monaga Ngai watũtigire makiumbũre ũhoro wa wĩira waku Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine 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 eni ndũrabatara matharaita manene onania ũrĩa wewe hinya mũingĩ amu we wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene eni ndũrabatara matharaita manene onania ũrĩa wewe hinya mũingĩ amu we wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine eni mũrurumo mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ cigwe ikinaine Marurumo, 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 marurumo. Moko mega akũgwa moko-inĩ ma Mwathani bororokinyĩre mbere yothe ya kamata Njogu family ona inyuĩ Beza nĩ kaba kũgwa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na ndahana mũndũ wa moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega moko
manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani. Manyitĩte ngagĩa hinya ndatirũka ndigũaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndi moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani. Daudi erwo acagũre ũmũhe maũndũ matatũ oigire kaba moko-inĩ ma Mwathani metha nyingĩ moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko manyitĩte ngomereria moko mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani. Moko Njoroge Kaimenyi geithĩka sana ndĩ moko-inĩ ma Mwathani horeragio ngarathimo ngombĩrĩrio mathĩna-inĩ tondũ ndĩ moko-inĩ mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko manyitĩte ngomereria moko mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko manyitĩte niĩ ngomereria moko mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani. Jomiteka manajera ndĩmũgeithie sana from Rwai. Andũ Jomiteka so much, God bless you so much. Kadho ishida situma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene onigĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel amũkĩra ci ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene amũkĩra ci ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Gatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene amũkĩra ici Gatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. God bless you so much, Olivia Kefasa. Ambodhuliti kwa igwa duho, Lilia Nibashona wera jira kugaidia sana. Jaraga kaimeni meka neka stadegwa Baba Jao, Steve Tacha tuwe salimika sana. Gatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene amũkĩra ici Gatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Mwalimu Kairo wa Igajo, God bless you so much. Karibu sana. Philip wa Jogo mwana wa Mau Summit, God bless you so much. Dego wa Nyadaro wa Nyamatamu Product and Butchery Ojai Master, God bless you so much. Wagafafa wagige, God bless you so much. Arajirete mugaithiria duothe aria me mitaboine, God bless you so much. Pano waina ina hata wewe ukiwa Karatina University, Ngai witũ akũrathime sana. Kũu nĩ gwa 22989 na gũkũ nĩ kwa Inara FM, a praise and worship session. Nare ude mugedi dorete ho matuine na rwimbo no ndĩraina imũgocaga mũhonokia na rwimbo no ndĩraina imũgocaga mũhonokia tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova unene waita onyitete nĩ hinya wa Jehova unene waita onyitete. Nare ude mugedi dorete o matuine na rwimbo no ndĩraina imũgocaga mũhonokia na rwimbo no ndĩraina imũgocaga mũhonokia tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova unene waita onyitete nĩ hinya wa Jehova unene waita onyitete. Ndatũraga ndĩmuohe kĩoho-inĩ kĩa mathĩna
Jesuoka kitora minyororo yothe agoma Jesuoka kitora minyororo yothe agoma Yudunega hotana ehinya wa Jehova unene waita onyitete ehinya wa Jehova unene waita onyitete mwathani ni adutire otore arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa hukobo otore arutire umokobo eni todo nega hotana ehinya wa Jehova unene waita onyitete ehinya wa Jehova unene waita onyitete agethage kene koine kiraine kirera muthikiriria na ndirona ndumiriri yaku gitokinya kure gwa 2299 ona muna wa Facebook ndiramuona. God bless you so much. Ona koro de veru nyota nitikaona todo ibi mashamae chumaga thĩinĩ wa Mwathani todo ibi mashamae chumaga thĩinĩ wa Mwathani todo negahotana ehinya wa Jehova unene waita onyitete ehinya wa Jehova unene waita kamonde taigua haha nderago ndi watu munyobi akenjera moyo niwe ukaheana kau tugũcokera na kamonde tũcokere kau nĩ kega hau nĩ hega ti mũndũ wothe ũkaheana muoyo mũndũ ndaiguire akiuga wĩ watũhũe iyo tiguo nĩ ndĩmwĩre ti mũndũ ũheanaga muoyo ta mainire hau we muoyo nĩ ndĩraheana tigana haya nĩ amenya rĩu tiwe ũgatũhe ona marĩtwa no Ngai ũheanaga no Ngai ũheanaga marĩtwa nĩatie gũthaka na rĩtwa kamonde rĩna hinya thĩinĩ warĩo nderagwo ndigĩtoria nderagwo ndĩ watũ mũnyũmbi akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana mũnyũmbi akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana hau ha muoyo rĩ ndĩrenda tuge rĩtwa ĩtiguo ndĩrenda tuge rĩtwa sawa nderagwo ndigĩtoria mũnyũmbi akĩnjĩra rĩtwa nĩwe ũkaheana mũnyũmbi akĩnjĩra rĩtwa nĩwe ũkaheana tondũ nĩngahotana ehinya wa Jehova mũnene waita ũnyitĩte ehinya wa Jehova mũnene waita ũnyitĩte haya rĩu tũkuga atĩrĩrĩ Jesu oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩtwa nĩwe ũheanaga rĩu cokera rĩngĩ uge rĩtwa nĩwe ũheanaga nderagwo ndigĩtoria nderagwo ndĩ watũ mũnyũmbi akĩnjĩra rĩtwa nĩwe ũheanaga mũnyũmbi akĩnjĩra rĩtwa nĩwe ũheanaga kũrĩ kaũndũ kamonde atũbundithia nĩ tũtananyita Jesu oka yes no wega harĩ kaũndũ tũtinĩka style kau wa tũnya John wanyitanĩra Jesu oka akĩnjĩra mũnyũmbi
akijera ritwa niwe uheanaga Munyobi akijera ritwa niwe uheanaga tondu nikahotana hinya wa Jehova munene wa ita unyitete ngwirega monde thucitu cikoragwo cina maruru maingi ucio ni horo wa cikoragwo iturorete na ritho riuru makoragwo magitwendera uru hindi ciothe wanakorwo wi hatikaine kana wanakorwo nginya urwarite makoragwo metereire uthinekane no turenda kumera muthenya uyu wa umuthi ati Ngai niwe uheanaga uhotani niwe uheanaga Ngai niwe uheanaga wona ritwa John Praise rirugamite tiga gwiciria kana guthugunda uria ungirinina ni tondu we tiwe muheani wario muheani wario no nginya ngitumarithere wona ritwa Teacher Beatrice ritheremete wona ritwa Kamonderi umite miako-ini ukamenya ni Ngai umurutite kou uhotani no nginya ngimuhe wona Josephat Macharia akiina nyimbo wona Josephat Macharia agika recordings ukamenya ritwa riu ni Ngai umuhete na we ona ngika atia gutiri hindi ungitumarigwe tiwe uheanite amen ati Jesu oka akijira ritwa niwe uheanaga atakiri mundu ti mundu rucini ri twacemania na ndungata ya Kaisa Mikei haria Inoro TV akirikiriria uguo atwira atiriri kuria ihingo ciana hingo ri cirohinguka maita 7 njiguire ciugo icio ndiguo gutondu riri ituma nayo na Teacher Beatrice nake John Kucia niguo gutubanga bangaga hand fulani uguo kimoro hamwe in the spirit ati kuria ihingo cihingikite kuria kwina ihingo Ngai acihingure maita 7 uguo ni kuga kuria guothe twana kuama kuria maundu maitu manaruga magakira ki Ngai aroka onanie koguo ndirenda guteterithiria hau John akorwo akiuga kuria andu mendagira mundu that is true acio no ni ihingo yes mathina maria matumaga mathina maria mahingagiriria andu ake mathina maria manyitaga andu migwate Jehova ni omomburithagia ihingo iria cihingagiriria andu ake Jehova we cimomo tukwina rikurufu twacoka ni tukorina ruothe ni twathie wega umuthi today Sunday was a very unique one nona tungatiri na aini nitugietwo ni andu ihinda iraya noneke inde mwire ungikona mundu arugamite uguo he mundu ndaiguire akiuga ungikona president muthure ni andu tiga gwiciria ati no umurume tondu Ngai niwe ukundine nawe ungikona muini arugamite kana ritwa rirugamite uguo tiga gwiciria uri ukurini tondu Ngai egukunina ona before rinini niguo ni ndakena ni agikorwo muthikiriria aigua ria ndaigua na nie ndi guku uria wothe urathikiriria show ya muthenya wa umuthi no kinye korwo na impact muturire-ini wake so God bless you so much ni turacokereria ithei-ini ringi ria muico but in the meantime thaa thita ni rikitie kwihanda twambe tuthie metha-ini ya mohoro tuheo mohoro ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge tondu ndirona ni hariirie muno akirikiriria korwo gituma request yaku kure gwa 2989 andu aria me mwena wa Facebook ni ndiramuona wega andu aria me YouTube na inyu ndiramuona wega aria mandumeire messages inbox yakwa WhatsApp-ini yakwa aria mandumeire mwena wa message direct ni ndiramuona muno ni ndirathie na mbere ngimutamburaga God bless you so much ni gucagura ona kwenda Inoro ona kurithura rigatwika ceceni yaku kuna in the meantime twambe tuthie metha-ini ya mohoro ni turacokereria Mogene motare Inoro FM Aya weka kaende thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya Faranja nĩ ĩthengetie wagagu wa mũingĩ wĩgiĩ meri yao ya mbara ĩrĩa ĩkoretwo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha gũkũ bũrũri-inĩ. Barũthi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ Arnold Sikuet
oigĩte meri ĩyo ĩrokĩte na mbirarũ 800 kuma Faraja arĩa macerete Kenya kũmatia thiritwa yao na aruna ao a KDF. Oigĩte maabitha acio marathomithia mbirarũ cia Kenya cia maĩ-inĩ ciĩgiĩ ũgitĩri wa maĩ-inĩ. Kũrarĩ na wagagu gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, makĩria rĩrĩ kũrĩ na mbara gatagatĩ-inĩ ka Iran, Amerika na Israeli ĩgiĩ meri ĩyo. The French task group deployed here is a Jeanne d'Arc mission that is a training mission for our cadets. That means that on board our ship we've got some young officers that will finish their training here at sea and then join their first unit. But it is also an operational mission. That means we are patrolling, we are delivering security at sea, and it is all about partnership, especially with our allies and partners in the whole Indian Ocean. Honge cia ũgitĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ciugĩte cirĩ ciamba kũng'ethanĩra na wĩici wa kahũa ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka kaunti-inĩ ĩyo. Ekinaĩ makoretwo makĩgetha kahũa ka arĩmi mĩgũnda-inĩ na gũcoka gũkenderia broka na thogora wa gũte. Arĩa angĩ nao makoretwo makĩbunja matinga ma gũthĩa kahũa na gwĩthara na kahũa ka mamirioni ma mbeca. Na mũnini wa komishina mwena wa Gĩcũgũ James Maina erĩte arĩmi mathengie nganja ciĩgiĩ ũgitĩri wa kahũa kao, akiuga nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩandũku ya ũgitĩri. Araragia hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a kahũa kũrĩa mwena wa Kianyaga. Ya kwamba pia hatuja kuwa na shida kama vile tuliona wakati mwingine. Kumbuka kuna wakati tulikuwa tunakibizana huku na wezi wanaingia kwa shabani hata wanakata mti mzima. Mwizi anaingia kwa shamba hakubuki hata kuna kesho. Hatusemi ya kwamba tunataka kuwe na wizi wa kahawa, lakini ilifika wakati wengine walifika wanaingia kwa mashamba wanakata mti mzima. Tunashukuru ya kwamba kwa muda, sijui kama ni sababu hatuna kwa kahawa saa hii kwa wingi, lakini ombi letu ni kwamba tuendelee kushikamana ya kuona ya kwamba huo wizi unaisha na tunaukomesha. Tumeukomesha kwa njia nyingi, sababu tumekuwa na uhamasisho kwa wananchi, na pia wananchi nao pia wamechukua jukumu ya kuona kahawa ile ambayo wako nayo kwa mashamba yao wanailinda vizuri. Kwa hivyo ombi letu ni hilo, tuendelee kushikamana kuona ya kwamba tunalinda kahawa yetu kule mashambani na tunaendelea kuimarisha quality ya hiyo kahawa na kiwango kile ambacho tutapata kutoka kwa hiyo kahawa. Muthia namba nene ya Kenya ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta kũhaica thakame, cukari gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Nĩ ũhoro ũraheanirwo hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi itũũra-inĩ rĩa Makutano gĩcigo-inĩ gĩa Cheranganyi kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Nĩ mũbango ũratwarithio na mbere nĩ bodi ya kũramata ũrĩmi na thũgũrĩ ya macani bũrũri-inĩ KTDA, ta ũrĩa mwandĩki witũ Erwa Mwangi aratumenyithia. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũũrio mekinyagia thibitarĩ-inĩ nĩguo gũthũrimwo gĩkĩro kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩrĩ namba nene ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ta cukari, kũhaica gwa thakame gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Nĩ ndeto ĩyo yumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ya rũhonge rwa KTDA mwena wa Makutano Cheranganyi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Kwa majina naitwa John Kinto. Kwa hakika kuna wengi ambao hawako wanajua wako na shida mbalimbali walipokuja katika kampi. Kuna wenye wako na ugonjwa sugu kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure na wako wanatambua. So tuliwapa elimu kuwa ni vema wakujanga hospitali kucheck hizo vital signs, kuangalia pressure, kuangalia sukari. So tumewahimiza kila wakati waweze kuvisit hospitali yeyote iliyo karibu. Namba nene ya arwaru ĩkĩyumĩria kũrĩa marakorirwo magĩthũrimwo mĩrimũ ngũrani ta kansa ya nyondo, kansa ya mũthiori, gũthondekwo mathĩna ta ma maitho gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Marĩtwa njĩtagwo Danica nĩ Kabirũ wa Ng'ang'a na ndĩ mũikari wa gũkũ thĩinĩ wa Trans Nzoia. Niĩ ngũkĩte gũthimwo prostate cancer nĩ ũndũ kũringana na mĩaka yakwa ĩrĩa ĩigana thimwo kana afya yakwa nĩ njega nĩ ndathimwo. Na njĩtagwo Rose Muthoni kuma gũkũ Makutano Cheranganyi. Kenete tũracokia ngatho nĩ gũtwĩciria wega nĩ ũndũ ona gũkũ gwitũ mathibitarĩ me kũraihu. Francis Wanjaũ mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kapsara akiuga atĩ kambĩ ĩno nĩ ya bata amu arĩmi aingĩ a macani gũkorwo maraihĩrĩirio nĩ thibitarĩ nĩ maikaraga mangĩgetha motungata ma ũrigitani rĩrĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ ta mĩrimũ ya marũngo nĩ ũndũ wa heho magĩtua cai. Ya ICAM kuweza kusaidia hasa wakulima wa Cherangani, lakini haijakuwa capped na wakulima peke yake, hata wakaaji wote wa Cherangani niweza kuwasaidia juu unajua wakulima ni watu wanaamka asubuhi sana, wanaingia kwa majani, wanachuna na majani iko na maji, na at one point hawapati time ya kwenda kufanya health status, kuangalia status
yao. Rwonge rwa KTDA rukiuga mũrĩmi nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũthii wa na mbere wa ruo na nĩkĩo rũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ ũgima mwega wake wa mwĩrĩ. Ũtungata ũyũ ũkĩrĩkana nĩ gũkorwo ũkĩnyagio matũũra-inĩ mangĩ. I'm Splenda Loyelo. I'm a representative of KTDA Foundation. All is committed to putting the farmer first and also considering the proximity of medical services that the tea farmers have is limited, so it's great for them. Shesheni yaku na Inooro FM ni njĩtagwo Wero wa Mwangi. Thaa thita ĩrarĩtukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩtũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM. Mapilot kwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege kinyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itaniboost. Sijakuwa na win frequently na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 tandidio. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, jenda zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usikele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩndũ mũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra ihoya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *812*790#. We wĩ Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie, na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngĩeciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwamũkĩra ihoya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *812*790#. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura, naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Reha okue honokia mbeca makiria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita, na mo brick tile na Roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Mabati maku ũrareherwo harĩ ũrĩ guothe bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku ũkũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa merĩ tu, ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩra thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Inooro. Inooro.
nä twacokereria rä u itha-inä rä a moico 22989 kwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu nĩ wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia ndĩ mũico wakwa gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũndũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta ũriganĩirwo nĩ rĩu ndĩmũririkane ĩni nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Susan Maxwell nakuona sana. Na mũndũ gwĩtwo Lucas Joy hata nakuona sana. God bless you so much. Maina Gachagua, God bless you so much. Nagutikage ũrĩkanarĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega gũtirĩ kĩndũ ingĩaga gũtirĩ ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kauge we nĩwe Ngai ũrĩa we rĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ.
tũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Sonny Maxwell, God bless you so much. Mũrĩithice Maguka Digital wa kũrĩa Kĩama twĩra massive, God bless you so much. Our Fausto, ciara twĩta wa Fausto, God bless you so much too. Mwarimũ Mũigai wa Mwangi Sipiri, God bless you so much. Arajĩra ngeithie praise and worship team. Na mũndũ wĩtwo Ngũgĩ wa Kanyenya-inĩ arauga ndĩmũgeithie sana, God bless you. Jehova newe wingatithagia maruo gĩconoko gatũma gĩkinye mũico ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ atema imunjugo ndionaga wakondiria mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimombora mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga ewe Ngai. Ng'ang'a Peter nakuona sana, God bless you so much. Waitiso Joseph wekuria mwana wa Jafini sirikuna moshi, God bless you. Mathĩna marĩa megwatagira mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ gĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimombora mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga. Wĩkaruo gacekegethecaga ngoro mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie ngoro ĩkagirĩka nginya ĩkainama ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga. Cleophas nakuona sana, Cleophas. Alban, God bless you so much. Kanyarieta nakuona sana, God bless you. Kũrĩa ndani natarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima we waramĩrie Jabezu mĩhaka ũronduta kũnginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga mathĩna marĩa megwatagira mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ gĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria
nĩũkinyanagĩria andũ aku Jehova we nĩ cimomora mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova nĩwe momborithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩ cimomora Shesheni hakuhĩ nawe Ushi watu binotana Ndĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩranegena mũno matiũĩ nĩ ũhonio wakwa wokĩte na ndingĩakũrekereirio thĩ ũguo ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe Never. Aha. Mwagi wa video, God bless you. Wewonete mĩaka ĩrĩa nyarirĩkĩte nĩguo ndwagire kuona ngĩrĩra Bethisaida ndaragĩra mĩaka wangoro kĩkinyĩrio kombo mũico ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe Hallelujah. Netha watũiguĩrĩire ũgĩtũtua guo tũtarie we wa mane woigire atĩ mũkwĩhoki ndangĩtinda gwakwa inũkie mĩnoga ndangĩkwĩhoka nĩ ũtakwĩhokete ngũkwenda ataheire kĩnyiria ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe Hallelujah. Shesheni hakuhĩ nawe nakuona maĩ makwa no mahonithie njamithĩrie ciugo cia kanua wega ndagatumũra ngoro cia andũ ikahona na kũnyotoka inyotoka ngĩreho ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduothe Mwagi wa video.
Niĩ hena gĩbungo nyendete kĩa rwĩmbo rũrũ. Toine. Toine rĩu kĩu. Twende na hiyo sasa. Toine kĩu tũnengere kĩu rĩu. Gĩkĩ kirauga atĩrĩrĩ. Igua. We wa mane oigire atĩ mũkwĩhoki ndangĩtinda gwaku ainũkie mĩnoga ndangĩkwĩhoka nĩ ũtakwĩhokete ngũkwenda we ũtanjiguĩrĩire kĩnyiria ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũĩta na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkandu eni ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũĩta na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkandu nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩ ndĩranegena mũno matiũĩ nĩ ũhonio wakwa wokĩte na ndingĩakũrekereirio ũguo ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgita na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduo eni ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgita na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduo ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgita na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria netha ũnjiguĩrĩire ũkanduo Ruth Watsa. Nĩwaigua kwagĩrĩire? Kwagĩrĩire? Ngai witũ. Biti blessed nĩwaigua ũrĩa kwagĩrĩire? Aige kũrĩa arĩ mũru. Asante sana for the birthday wishes. Beno atega nĩndakuona. Vita Kimani Ng'ang'a. Distributor wa gas nĩndakuona nawe. Ona Alpha na Kevo Dancer nĩndamuona. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana ĩtiganĩwe tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maro ĩtiganĩwe tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maro eni negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga negokena rĩu Amoraithi sema nakuona sana. Motorori o mondo ithenya rĩake ũkamuhe igai rĩake mũtũhei muoyo mũtũrori o mondo ithenya rĩake ũkamuhe nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano hĩndĩ wĩra ũcio gũgakĩa atĩa no nĩ nama mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ gũgakĩa atĩa no ndĩ nama mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga
Emanene maodo matare mono Mwathani monene Niekite manene Emanene maodo matare mono Mwathani Nego kena Nakogosha idarere amure Maede matanano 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 My brother Moses Moremi ajaramukanagia muno Ngai monana na mutugi wa Isiraeli yorenga yore nyanando atagwa Yondo wagoko mwakunene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukugosha Ngai monene na mutugi wa Isiraeli Yorenga yore nyanando atagwa Yondo wagoko mwakunene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukugosha Nijo yate niwe Ngai Nogotora ulio Ngai Inagio ni maondo Kano kangwo yoyo nimo Twikanage liandu maine Yoka konde reoderi Ninjo yate niwe Ngai Nogotora ulio Ngai Inagio ni maondo Kano kangwo yoyo nimo Twikanage liandu maine Yoka konde reoderi Wahiri Isiraeli mwehoko meweroine Irea wa munde limigate tambura Ukirehero guoro makueire nyama Wene wenga yurio ninagira ndungaragu Wahiri Isiraeli mwehoko meweroine Irea wa munde limigate tambura Ukirehero guoro makueire nyama Wene wenga yurio ninagira ndungaragu Nijo yate niwe Ngai Nogotora ulio Ngai Inagio ni maondo Kano kangwo yoyo nimo Twikanage liandu maine Yoka konde Nijo yate niwe Ngai Nogotora ulio Ngai Inagio ni maondo Kano kangwo yoyo nimo Twikanage liandu maine Yoka konde reoderi Liria ni basha kule mwana wazima man, God bless you so much, karibu sana. Olivia Kefa sapena kuona sana ukiwa mwena wa Thika, Ngai witũ kũrathime. Nijo yatewe nonjike maundu mega Na manene gukira maria ni njowe Na manene gukira maria ningikuhoya Ninge makirite marike hota gwiciria Nijo yatewe nonjike maundu mega Na manene gukira maria ni njowe Na manene gukira maria ningikuhoya Ninge
makĩrĩte maringĩ ũtagwĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanua kaguoyo hiũ nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere othe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanua kaguoyo hiũ nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Mũndũ gwĩtwo Wambui wa Phone Essential Kiambu Road na kĩranjĩra na ithuĩ athikĩrĩirie. God bless you so much our dear. Okonda Isaac, thank you so much kũrĩa mwena wa Facebook live. Mũndũ gwĩtwo Wambui wa Kĩnyanjui, salimika sana mahali huko. Masinjeri, thank you so much. Mwagi wa Findio. Ninjũĩ atĩ we no njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte maringĩ ũtagwĩciria. Ninjũĩ atĩ we no njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte maringĩ ũtagwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanua kaguoyo hiũ nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanua kaguoyo hiũ nĩmo. Nĩ mwageithio nĩ DJ Shekeza. DJ Shekeza kwao gĩcagi-inĩ USA. Naigua we? Yeah, thank you. DJ Shekeza rĩ kwao gĩcagi kũrĩa inũkaga kwagu kwao nĩ USA. By the way, nĩ njũĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kamau akoragwo kũrĩa Juja Farm. Ainũkaga Kamau rĩ gĩcagi kwao nĩ USA tondũ kuo aciari ake makoragwo no nĩ umirwo visa. Ona DJ nĩ aimirwo visa aikarie atoikarie gũkũ aikare gũkũ. Nĩnjũĩ mũgũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũtori na ningĩ mũnderi. Nĩnjũĩ mũgũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi. Rĩrĩa thũ ciakwa ciokĩte cinine cietaga atĩ cikũndia ndĩ muoyo no tondũ mũgũria tũrago muoyo arahuki rĩ ciothe ikĩhurunjũka. Nĩnjũĩ mũgũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi. Nĩnjũĩ mũgũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi. Andũ amwe meitua data Babiloni nĩmonire ũhoti wa
Ngai witũ rĩrĩanga yatũndũrĩire njĩra tũnua twitũ atũiyũririe mĩtheko nĩ njũĩ Mũngoria tũrago muoyo mũhei ngoreno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩ njũĩ Mũngoria tũrago muoyo mũhei ngoreno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi kũkũndũ ũmũrũng'ũrĩ-inĩ atũheire maĩ na gĩtũheirio mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ nĩ atuĩkĩte rĩa kĩrori tũ nĩ njũĩ Mũngoria tũrago muoyo mũhei ngoreno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi niĩ nĩ njũĩ Mũngoria tũrago muoyo mũhei ngoreno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi Ayubu agerio mwĩrĩ na indo thutha-inĩ Ngai akĩmũcokeria ciothe oigire rĩu nĩ ndamenya wega mũbango wa Ngai ndũngĩgirĩrĩka nĩ njũĩ Mũngoria tũrago muoyo mũhei ngoreno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi niĩ nĩ njũĩ Mũngoria tũrago muoyo mũhei ngoreno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi niĩ nĩ njũĩ Mũngoria tũrago muoyo mũhei ngoreno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩ njũĩ Mũngoria tũrago muoyo mũhei ngoreno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi atĩ Ayubu agerio mwĩrĩ na indo thutha-inĩ Ngai amũcokeirie ciothe oigire rĩu nĩ ndamenya wega mũbango wa Ngai ndũngĩgirĩrĩka atĩ nĩ njũĩ Mũngoria muoyo Mũngoria tũraga muoyo oigire hĩndĩ ĩmwe mũnderi na ningĩ ũrauga mũndori na ningĩ mũnderi Ngai nĩwe mũrori wa mũndũ na nĩwe ũreraga mũndũ ĩni so much power ũmũthĩ hinya ũcio mũkũrutĩte kũ Ngai rĩu mũhoyage ũguo nĩ kuoneka kiumia kĩu rĩ ngwĩciria nĩ mũrarĩ handũ mũrambatĩte kĩrĩma na mũretia hinya mwerũ onokorwo ti inyuothe tondũ hena andũ matangĩima kũrĩa na kũnyua Teacher Beatrice either we kana mũndũ gwĩtwo Josephat he mũrahoya kũrĩ andũ matangĩhinga ingĩhinga nĩ kũrĩ andũ matangĩhinga hera Ngai amaigua marĩa hũnu ona kaba niĩ ũcio ndwĩkĩrĩtwo mũkonde ona kaba niĩ nĩ ndĩhingaga kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya kĩroko ona niĩ ngĩhingaga no niĩ nĩ njũkĩraga ranji kia breakfast ũkanjia kũhinga rĩngĩ niĩ nĩ njũkĩraga ranji akehingũra ranji nĩ njũkĩraga ranji ũtukũ Ngai hena andũ nĩ metĩtie mũno rwĩmbo rũrĩa rwa nyambatĩte kĩrĩma-inĩ gacũmbĩrĩ oi nĩ tũgũcoka naruo marĩkia mohoro requested so much no rĩu rĩ tũkwamba tũthiĩ kũrĩa tũmenye marĩa mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge tũthagathageire metha-inĩ ya mohoro tũgĩcokereria na nĩ tũgũkorwo tũkĩwica mũndũ gwĩtwo Teacher Beatrice happy birthday na niĩ tondũ onawe nĩwe yakwa ĩrarĩ ya 5th of March haiya na ti kũiyĩra aca ndũgakobia ũrĩa ũngĩ ndũkaiyĩre birthday mũndũ mũndũ ndarĩ na birthday we no tũrorire gĩbandĩ we no tũrorire ndũtikũiyĩra Teacher Beatrice onaniĩ rĩ onawe ũmũthĩ February kunene February hau ũguo mweri kenda hau rĩ nĩ ũgakorwo kamũndũ nona gabica gaka it is the gap between the way you are seeing me now and 1994 Ngai nĩ
Ngai nĩ wereraga mũndũ. Rĩu rĩ, reke twambe twamũkĩre maya. John Praise Waweru nĩ egũkorwo agĩũka hana gĩbandĩ tũ confirm kĩndũ tũrenda, but in the meantime twambe tũmenye marĩa Ng'ang'a wa Njoroge atũthagathageire. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ ũkũigua atĩ hathara ya mbura nene ĩrĩ gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ onjoria a mĩtoka mwena wa Ngorogo nĩ ororĩnje gũkũ Nairobi. Arĩmi kũrio mahande mbeũ iria ihĩtũkĩtio nĩ honge cia thirikari na honge cia ũgitĩri kwĩranĩra kũhũrana na wĩici wa kahũa kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 12 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 02 77600. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhĩ nawe. Baza rĩu nĩ twacokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩka ici itigarĩte. We mũthikĩrĩria wakorwo tũgĩtwarana nawe, ndĩrenda kwamba gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũtakoretwo ũgĩcenjia mĩtambo yaku o kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie thaa 4 nginya hĩndĩ ĩno rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria thaa ici nĩ kipindi cha Lala Salama. Ndagĩka 2-3 tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo gavana Gavana Kamau wa Kang'ethe nĩgetha oke nake atũtwarithia hau hangĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ihanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. But in the meantime rĩu ndio mũbangĩire mũndũ ũgwĩtwo Teacher Beatrice atĩa na John Praise. Nĩ ndakuongerera hoti kũrakara, nĩ ndakuongerera ho mũnene. Rĩu rĩ nĩ wĩine na rĩu ũrĩa tũgũkũinĩra gũkũringana ũrĩa ũkũinĩra mwenzako. Sawa. Gĩũkĩre. Simama. Simama. Oh, ade sawa, ade sawa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Teacher Beatrice. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Teacher Beatrice. Happy birthday to you. Much babies. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, much babies. Happy birthday to you. Hey, agoja. Sijapewa. Sijapewa. Ajaibiwa. Watu wagotukania na match babies. Twagotukania hau na. Ukire match baby. Twagotukania rĩrĩ. Eke nyinĩrwo na ni njiguire. Twagwĩkĩra haiti. Ona ndĩrenda kũigua ũrĩa ndĩrenda kũigua. Haya, Teacher Beatrice now. Haya, wacha niimbie John sasa. Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday, John Praise. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Thank you. Happy birthday, John Praise. Happy birthday to you. Wapi shangwe, wapi nderemo, wapi makerere. Ni ora ingemwendithiria Yes. ni na gwendithiria andu othe everyone who has a birthday today ndimere Ngai witu uri ororanaga amarorage o na mweri uyu Ngai uri ororanaga amarorage na Ngai amuhe uhoti muingi na otoria tukuhoete rucini Ngai amuhotithia guthie kuria mwiriragiria gukinya every year added into your life ni kuonania Ngai ndanogetio niwe korwo Ngai arendete othire na korwo ndari na mubango mwega na haha mbere ndangiatũmwo celebrate another birthday. So ona ngikorwo ringi wa mi celebrate utari ura achieve kiria ukwendaga ugakorwo kiria wabangite birthday wengi nduna achieve ndahoya mwathani birthday wengi ugikungwira ukamikungwira na mauhotani maria mangi ugakorwo wi namo na maundu maingi maria ugukorwo gibanga umuthi tondu riu mwaka waku ni wambiririo ungi na mwaka waku Teacher Beatrice ni wambiririo ungi na ndu uria angi othe mama na birthday umuthi mwaka uyu mweru mwambiriria wambiririe na uhotani munene he mwathani akorwo ko mwehereirie mitino na mirimu na maundu maria mothe makoraga andu maruo maria mothe muka magatindika mundu na aria matari na andu magie na anipe na Mungu anipe poshkaeni Wada poshkaeni wada kaeni kaeni nani ire nikukwetete tukiambiriria uhoro wa family ya bwana Paul Kenya uzi ni baba wako munini kuria mwitu gitu munini witwa Eunice kurirwa huruka njuge musis no tuguthi na mbere na kwihe hinya na mutuhoere akahuruka muthenya wa Friday ndu wa Ngai maundu mothe ni meguthie wega. We don't have any other time, but nitukurikia na stanza imwe tu na gifungo kimwe kia rwimbo, just one stanza na chorus tukorwo tukinyita governor ndagiamukirwo roguo na miario no kinyamukirwo na aigwe neigira na environment ira twinayo. Let's go. Yabate takere makere na hinya na duda dono etengeretie kuiguata ikaikara benige huroke no nige done kunyita nyabate takere makere na hinya na duda dono etengeretie kuiguata ikaikara benige huroke no nige done kunyita hania gashobere nederona Jesu no ajetereire de quiero gedo aheberie na moko make ina terena adere wewe motori hania gashobere nederona Jesu no ajetereire de quiero gedo aheberie na moko make ina ajerena adere wewe motoria. Thank you muno muthikiriria witu wa Inoro FM nitondu wa kunyitanira na ithui. Ni njitagwo John Praise wa Weru tuonane kiumia giukite Ngai atwirire na niĩ ngetwo Teacher Beatrice. See you next time, same place, same time. Nijitagwo Joshua Masharia kana Josmark Records tusemani coming soon. Umwe wanyu atuhe namba nĩũndũ wa event na maundu maria mangi. Umwe wanyu namba ya thimu ya bandi ino ni 0717 733 984 0717 733 984. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, namba yakwa nĩ
na kama une party ya prison worship neni yenyu mwana mugabo ucio wina hau otherwise mukopoa sisi tuko poa sana Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega tenda wema nenda zako basi endeni so God bless you so much na wĩingĩre gũkũ rĩu nĩgetha tũtwarithie nginya hĩndĩ ĩrĩa ya ndathi na acara cia hwaĩ-inĩ nĩgetha nĩtũkorwo na tabarĩra ya ngogoyo oh yes ngogoyo nĩ yambĩrĩria Gavana amũkĩra ngeithi cia rĩrĩ cia my dad he's your best fan etagwo James Waweru Chege gwĩciria ona nĩ akwandĩkagĩrwo message wa kũrĩa Juja Farm wa kũrĩa Juja Farm thengi mũno ndaciamũkĩra na mũthuri ũgwĩtwo Kinyanjui Mr. Kinyanjui kuma kũrĩa